Itũũra-inĩ rĩa Kabumbu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central nĩ kuo andũ a bamĩrĩ na arata arĩ wandĩtwo magomanĩte kĩroko kĩa Jumaa na nĩguo kugĩra mwendwa wa ũhoro. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩtananyihĩria mathaa merĩ bamĩrĩ ĩkĩrĩtua rĩa keheri na nĩguo gũthiĩ na mbere na gũtĩa mwana wao. Nĩ tũgũcokia ngatho mũno kwĩ Ngai makĩria nĩ ũndũ wa ũguo atũhete viva yake na akĩingĩra thĩinĩ wa igoti agatuithania cira ũcio na ũma na kĩhoto. Na kwoguo rĩ nĩ tũngĩũria thirikari ithuĩ ta bamĩrĩ ya Recho tũheo kĩhoto kĩa mwana ũcio witũ tondũ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũruta ũrĩa ũngĩ muoyo, na tondũ akuire oro ũguo rĩ na nĩ agĩkuire na ndarĩ korwo muoyo no atwĩre nĩ wamwĩkire guo rĩ, thirikari gũtirĩ ũndũ ĩngĩremwo nĩguo nĩ ĩgariũrani mathiga mothe mahehia nginya konekane kĩhoto kĩa mwana witũ ti Recho. Na kuona atĩ mwĩrĩ wake ũtũrĩte nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, bamĩrĩ yake ĩkĩgĩa na ihũmũka rĩa ngoro na rĩa meciria gũkũ magĩthingata kĩhoto kĩa mwana wao na ũrĩa wakuire kumana na nguraro cia gũcinwo na betũrũ mwana wa mwĩki. Rĩu tũkũria thirikari yarakise ũndũ ũcio wa Recho nĩgetha kũmenyeke ki ũguo arĩa mamwĩkire ngero ya mũthemba ũcio nĩgetha ona ithuĩ ngoro citũ ikorwo ikenete na ikaborera. Koguo kĩrĩa tũngĩũria ithuothe thirikari ĩmenye ũboro ũcio nĩgetha netũbe ũgitĩri mũthenya ũmũthĩ nĩ ũndũ ũcio na tũcokerie igoti ngatho nĩ ũndũ nĩ rĩrĩa arutire nĩ ratwĩtĩkĩrire tũthiĩ tũthike mwĩrĩ wa mũirĩtu witũ. Kũringana na mwarĩ wa wararĩ mũndũ mwendi andũ mwĩkeneri na matiũ kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie njũragano ya mwana wao gũkũ magĩthingata kĩhoto ũthuthuria gũtengerio na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka. Mũthenya ũyũ nĩ tũrawetereire mũno na Ngai nĩ agũkinyanĩria na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhotanĩra maũndũ-inĩ cia mothe, na rĩu tondũ mũthenya ũyũ nĩ wakinyanĩra ithuĩ gĩkeno gitũ nĩ ũgetha tumagarie mwĩrĩithe witũ Recho. Igoti mothe wa kerĩ nĩrĩo rĩarutire watho wa mwĩrĩ wake gũkorwo ũkĩrekererio na gũthikwo thutha wa ũrĩa werĩkaga nĩwe mũthuri wake gũkorwo arũgamĩtie mathiko ma hĩndĩ igoti rĩgĩathana ndarĩ na kĩhoto gĩothe. Makĩũria ũthuthuria wĩkwo na arĩa matabanirie gĩko gĩkĩ kũnyitwo na gũthitangwo na mahĩtia ma njũragano. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabumbu kĩrogo ya kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.